nigetha ihakiri oneke ritari kindu kiega no nyongerere njugi atiriri ni kuri statistics ciikagwo na ikonania members ya National Police Service neo most corrupt no ni nguga atiriri members of the National Police Service ni ithuĩ few 100% ni reflection ya Kenya o toria wonaga ateti kana andũ arĩa mathuragwo me reflection ya Kenyans ĩyo nĩyo culture ya ibũrũri ũyũ tondũ we ũgĩthura mũndũ nĩ kũrĩa ũrarĩa na waga kũrĩa ndũgũthura mũndũ ũcio koguo in other words ũrĩa ũreka ũra consent ũrendia kĩhoto gĩaku koguo nginya culture ĩyo rĩrĩa ĩrĩ enjerwo ĩthire yume tũgũikara nayo na njoke njuge hatiri mũndũ wĩna moral authority for instance ya gũcondemn National Police Service en masse kana yothe without exception na nĩguo ngũthiĩte kuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kuna thigari moko tondũ ona arĩa maratuĩka nĩo mareka naĩ rĩu amba weherie corruption tondũ corruption nĩ ĩtũrĩte kuo in all sectors gutiri ati uiguaga mathukuru makeoya mwana headmaster ni arenda kuria kindu wathi igoti ni justice he kindu kirendwo mwena ucio wathi ku recruit thigari he kindu kiretio wathi kwandikwo TSC so corruption miena-inĩ yothe no tukeria uhoro wa wiki nai na haha niho ndirenda gutheria reke public itige kurora borithi tari enemies tondu the moment tweka uguo twauna moko thigari iria ciothe committed wira-inĩ wao iria cia recruitirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na iria irarutĩra bũrũri ũyũ wĩra na the danger here ya gũcondemn thigari ũguo en masse nĩ atĩ nĩ cikwaga moral ona iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũrũgamĩra na njĩra njega nĩ cikwaga moral na cione nĩ mene ũndũ wa kerĩ public nĩ ĩranjia kũreact against officers Thikũ ici nĩ very common wone mũndũ era mũthigari ona nĩ mahũragwo bara na makoyo video mũndũ na nĩ traffic officers oete moko akahũra mũthigari ũcio akuruma gĩoku so that's a very dangerous culture ya kũnyita andũ kwa ihinda rĩrĩ tondũ tũtingĩikara tũtarĩ na borithi ũrĩa tũngĩka nĩ kũ-reform the service na kũ-root out the rogue officers na kuma prosecute na kumoha that is the only way reform ĩngĩũka ĩtuĩke nĩ reform no gũkũ twatinda tũkĩmaugĩrĩria borithi ti njega borithi nĩ inyuĩ Kenyans wega na ũru wacio nĩ ũrĩa inyuĩ mũĩ na ũrĩa mwĩkaga nao na nĩ ngũthiĩte kuga atĩrĩrĩ ona nĩ Kenyans mũno mathiaga borithi magatua borithi debt collectors kana protectors andũ arĩa marendia njohi cia ibango na gũkũ mathiaga makakorunda hamwe na borithi robbers mathiaga magakorunda hamwe na borithi koguo rĩ nĩ ithuĩ tũcenjie culture itũ tũtakũmenereria rũhonge o rũmwe tu o rĩrĩa tũrarora igũrũ tũrũgamĩrĩre no rĩu tũraikia na ciugo no tũrauga nĩ corrupt yes within them they are criminals within National Police Service but the majority of the officers nĩ andũ ega nĩ your brothers nĩ your sisters nĩo mararoka nĩo mena responsibility ĩrĩa nene ya kũrũgamĩrĩra law and order bũrũri-inĩ ũyũ. Thank you. Margaret nĩ ngwenda kũigua woni waku wĩgiĩ-inĩ ta rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ gũbangĩtwo mĩrũrũngano hihi ona commissioner akiugaga ũguo auga nĩ mũiguaga tarĩ borithi rĩngĩ maratũma mĩrũrũngano ĩkorwo ĩ unsafe na njĩra ĩmwe na hihi wĩna ũira wa ũndũ ta ũcio? In fact, gwĩciragia commissioner nĩ gũ support ũhoro wa police gũkorwo threat gwitũ tondũ aingĩ nĩ threat quite a number of them ona arĩa wonaga ũguo arauga atĩ brothers and our sisters makoragwo brothers hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kwanjia maandamano twakinya handũ rĩu tũtuĩkaga enemies tondũ rĩngĩ naguo na warũrũngani rĩngĩ nĩ macenjagia makanjĩrĩria maũndũ mangĩ no thĩna ũkoragwo wĩ ũndũ ũmwe ithuĩ tũkoragwo very peaceful demonstrators no rĩu nao arĩa me harĩa igũrũ mona atĩ demonstration nĩ yathiĩ mũno kana nĩ tũrenda maybe kũingĩra handũ tũrie ciũria nao makarehe andũ oru goons makanjĩ rĩu gũtuĩka maũndũ moru rĩu nĩwonirie case ĩrĩa yarĩ kuo andũ magĩcina ngari na andũ magĩthiĩ you see how intellectual people may behaveaga tondũ nĩ watũrehera ngari hau rĩ ngari icio nĩkĩ ciuma spot the same spot na nĩkĩ ciacinwo
tugithii na kwa NTSA tukiona ati wona number plates icio ona citituire. You see, riu ri makaturehera goods na ithui twe andu ega tugathi na mbere na demonstrations citu wega na aria goods nao magathi maka violate na the law. Riu ri reke tutige ku yes kwina police officers ega muno na at least ni makoragwo very considerable. In fact kwina hindi tugaga niki police officers ariega matangiuka at least magitu join tondu nao makiaria ri no iguaga fiu ni marahinyiririka no matingihota kuma hau tondu me under the law. In fact aingi ni makwiraga uguo ndireka ndireka ni undu wa kwenda gwakwa ndireka uguo tondu ni hetwo kaundu ni the person who Amanda ahetwo ruyo gwika uguo ni mundu uria wi iguru riake. Koguo ri reke tuge ati police ni ega no ni makinyaga handu na makaruta kaururu kau. Tondu na mundu uria hihi ukuheaga roni thiini wa bengi akoragwo agigwitira roni ni muthaka no agiuka gugwetia kiria wakiri kuma maitho-ini ma LSK IPOA ri ni raruta wira uria gubatie. Undu wa mbere ni ati neme tutingikihura ningi organization na tumenine tondu mendekithie maria mariho makure maukirita IPOA mari matugie na an independent independent police oversight authority. Ati ino ni gikundi kiraheo mahinya ni gatiba gitirenda gutikorwo na answerable twi mundu tiga muraia kumekira investigations kumenya niki kirathi na mbere thigari cieka mahitia makamenya muthe ucio ni uriku thina uria riu munene tukoretwo naguo ni ati after to create IPOA hena tumaundu tuigana twariganirwo gwika. Undu wa mbere ni magire kuheo prosecutorial powers, koguo ona ma investigate mamenya ni muthigari fulani wa Central Police wanyitire mucinga akiratha Rex Masai ni ona mamenya uguo bati hindi makoya fairo ya mametware Milimani law court ni ma forward kwe DPP na DPP decide kana go prosecute kada ko prosecute DPP o uria tore cia independent no kuringana na maithori ma mu Kenya tuonete matikoto me independent. So I think organization yokire kana commission ya formirwo ina medekithia mega no ugikora hena andu maragucia wara thini wa mugeka makiheria kaundu kau ka prosecutorial. Secondly, budget na nikio rakora commission kana authority irahota gukorwo na workforce ugithie matura mangi ati Githumo kana uthina guturuka na theoria IPOA no matio IPOA hari eri tora matio kuria yonekanaga tondu even the awareness kumenya matina mbeca cia wika maundu mothe so akora marangangwo kana maranyihirio mahinya in terms of kwaga mbeca cia uko maki-employ andu aingi akuruta mawira nigetha matikaruta mawira mau na nikio raigua ni andu less than 50 mari matoro igoti-ini ni IPOA tondu ndingiri na mahinya ma gutwara andu. Secondly, andu acio nao mara expect kwa point ukona mawira tau last year kwa imira maandamano ma Gen Z kuma last year June beu jithiria yoragirwo street ni Nairobi na hotomio wa ihoto cia umundu ni maabitha borithi uhuthiri muru wa ngina tear gas gas stramenyekana ni iriku na igoti Malindi ni ya ni direction ikiuga maundu matigwo matikahuthirwo tondu ni kihoto kia mu Kenya kwandamana na thayu. No hindi ona muthigari areka uguo tura expect IPOA niwe kuingira nyite andu aya yoe makinya but unfortunately kira na marakira niki tondu turakionaga mara expectaga reappointment nitigo maraika wa reappointment of the commission. So ndamenya kama maya kuga undu kuma ngina muthi utitu na report ya exactly atrocity iria cia committed ni officers a thigari during maandamano kuma kwa IPOA twategemeagira report ya Kenya National Human Rights Commission kugira kuonithia ihonge ru raheo mahinya maya na madaraka maya onoko wina unyihu wa guoi mahinya mumena motha ici nimo magiru ko magituonia na makonia Kenya ni marahuthira mena ruta ndwara icio na tukona unyihu wa nigetha tukiuga ni mongererwo mbeca hena karuto na mareka matiga kirage meterere ati no mwaka Kenya marurungane mama negenie online maingire anga ngenda-ini cia kinyanĩria manjie kwaria kuu nigetha ati riu
commissioner wa kana chairman wa IPOA riu onekane akiadressa Kenya marugamite hau na maafisa a borithi aria marakiuzwo nio mena gathina ati kuhea Kenya reassurance ya kurathi na mbere. So twina thina muingi muno in terms of support authority na ICO twina intention ya go succeed no mwaka IPOA iko na independent prosecutorial power. All right, thank you. Commissioner ni agutwira tukihinga commissioner kana hihi no ko kwagita report ya hindi ya Gen Z to ringi commissioner ni maragethaga itena ria keri no ningi o ukiheanaga murugamo ucio ni ngwenda njigwe maoni maku na ndagika imwe tu commissioner ati president ru ni ekorete mutego-ini handu gatagati ka ihiga na handu homo tondu ni akoretwo atanaingira wabici akauga ati ni ekunina maundu maya ma njuragano aingira wabici ni augite maundu macio na akamacokera no ni aronekana ta nyitetwo ni mutego ekwiruta ati hau. Wa mbere ona no nyanjie no horo ucio wa appointment ya commissioners constitutional terms ikorwo cio miaka 6 na tiriniwabo koguo it doesn't hold in water ati hena appointments irekagwo tondu commissioners acio the marari ku including me we are not eligible for another term. Secondly kuri undu ungi over promise andu uraise expectations ciao ucoke ona ukienda gufulfill uremwo na ngwiciria uguo niguo president yekite ciiraniro cia campaigns na nigukwira uguo tondu ni ndimuteti ona ndanakorwo ndi mubunge iheanagwo riria urenda giti waingira giti campaign promises na manifesto ituikaga just another paper. Tondu riganagirwo government is a continuous in a perpetual succession na riria timu njeru yoka yukaga timu ya legislators ni hindi moka yukaga timu ya executive ni hindi moka kindu gikoragwo gi constant no judiciary na nikionaga judiciary ni ri most gravitas in terms of culture no ria marutaga wira tondu na togo magoti na mono corrupt they are not as corrupt as the other two institutions, parliament na executive. Wacho kwa corrupt parliament na executive ni ikurusaga ranks tondu kiama kiria gicindaga nikio gikoragwo na most registrators koguo mwathi bunge promises iria muraheanaga the budget is the same utiri kundu kungi murauga mukuruta mbeca nigetha muke mwike implementation koguo nikio andu public yugaga ni ahenio ni ateti na nikio ngwajeti haha na kuga atiriri ona public yo noyo encourage ateti mamahenie tondu ona ngithina the best intentions even the best leaders nio makoragwo especially aruriri ruru rwitu turaririria haha ukoraga 90% othe maikagio nja mugekera andu eru niki tondu ndo maroraga ni candidate uri kuina mbeca ona igua mundu akiuga ni ona ndirona muteti ungi urahe matano ni ngucokia u ngania so president ina challenge ya ku over promise na aingira handu ha ku review that nigetha riu aje statecraft igakorwo more promises are coming nikio urona kwina bitterness no kona raia ndire na confidence na governance. Thank you muno commissioner ni undu wa gutuhe utauku wa muthemba ucio ndina ndagika imwe iria tukugayana tuge kiugo kia muthia niguo tucoke tuthie tuthikiririe maoni ma muingi na tukwambiriria hariwe Margaret kiugo giaku kia muthia second igiri andu maumire turorogana fiyo rucio tuthie twerekeire riu 24th 25th haria riu pace gukorwo igi peak fiyo koguo andu marorogane na matagiatigire ona manyitwo magatwira tukumateithia. Thengio ni ungiatwira itanya ria kururungana niki? Itanya ria kururungana ni number 1 Albert one etagwate kihoto. Number 2 andu acio othe manyitirwo na IPOA tha ici they don't have any convictions na mahingite file for 22 people where else it's only 60 people died and only 22 files have been closed. Na case tari ino ya Rex nira hakwi kuhingwo koguo ri reke tu andu marorongane na finance bill tutikariganirwo niyo ni sawa. Thank you wakili hindi ngitwete uhoro wa finance bill negumwita tuke twatiririo. Thank you wakili sekondi 30 tuhinge ningi igira guthingiriria ati ni wega turirikane Kenya is a constitutional democracy tuvuataga watho na maafisa itu maborithi makiruta wira wao mamenye ati Kenya mena ihoto ciao na mamenye they are constitutional holders eta muthigari na eka mahitia ma kuhuthira uru mahinya mao ira kumaririkania yuraga ikiaga
no mwage kũrio thaa ici kwĩna thirikari ĩno no mũthenya ũmwe nĩ ũkaholdwo accountable za maũndũ marĩa wĩkĩte mũgarũ na watho. Asante sana. Kiugo kĩa mũico commissioner. Gwenda ni ku address junior officers arĩa othe maraturutĩra wĩra in our different police stations mutigetikire kuoya illegal orders. Tondũ rĩrĩa wanyitwo atĩ nĩ order ora execute order ya mkubwa we ũkuithio mũrigo wĩ wiki wakere na wa mũico maandamano makiumirwo mwimenyerere nigetha safety comes first. To maandamano nĩ mathiaga makaingĩra goons na gũkagĩa na majeraha na gũkagĩa nginya na ikuũ. Koguo no nyende kwĩra protesters na demonstrators mukiumĩra your security matters, your life matters, mutigathi go tempt thigari tondũ they are armed na no mahũthĩre mĩcinga ĩyo. Koguo andũ makorwo memenyereire. Thank you muno, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu. Ndĩrenda nyambe nengererie Gathoni wa Ng'ang'a nĩguo nake atumenyithie mũingĩ naguo ũrakiuga atĩ mwena ũrĩa ũngĩ Gathoni mwena nĩ wa mwaro waku. Thank you muno makiria Kimani wa Ngũnjiri nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia mwĩroreri witũ ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa ĩmwe nginya rĩrĩ cigĩtigĩtie ndagĩka nini cihande thaa 4 na rĩu ũnjĩtĩkĩrie ngoro ngĩthoma mamwe ma mawoni maku kana uge waku ũrĩa ũtũtũmĩire kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria na reke kĩũria gitũ tũgũkũrĩtie tũtambĩte gũthoma mawoni maku kana hihi nĩ ũkuona ta njũragano cia maabitha borithi ingĩthira gũkũ bũrũri-inĩ na mũtũhei mwerekera Jackson Wambũgũ no ũkorwo ũgĩtwĩkĩrĩra mawoni marĩa makĩrutĩtwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya megemainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambe thiĩ rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩguo ngorwo ngĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku iria we wakorwo ũgĩtwarĩria kaira tukionete thĩinĩ wa karavishoni-inĩ iria tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ihinda-inĩ inini. Aya ketũkĩamũkĩre kuma TV-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter ũrauga mahinda maingĩ borithi nĩ mahũthagĩra hinya na ũnyamaria barabara-inĩ hatarĩ gĩtũmi nĩguo tũmahake. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega nĩ thirikari. Thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Samuel ũrauga hello Kameme, njũragano no ithire ambunge mangĩenda tondũ nĩo mathondekaga mawatho na no ambunge mabatie kũhingũra maitho mone raia kũragwo nĩ borithi kwĩna watho ũraunangwo. Samuel K Wachira. Philip ũrauga atĩ borithi nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũgitĩra no rĩu nĩo maratũraga. Ihoto ciao mũndũ gũkũ itirarũmbũywo. What a shame. Thank you Philip. Frederick Mwangi ũrauga it's possible if a godly leader comes into the office but not a leader like the one we have. No, we need a better leader. Uga okorwo no gũkorwo na mũtongoria umĩte kũrĩ Ngai bũrũri-inĩ ũkĩagĩrĩre. David Bogo uga aca tondũ nĩ kwĩrwo no nginya matĩe watho kuma na igũrũ. Thengio mũno makĩria. Mark urauga unfortunately mwananchi hajafahamishwa kuwa yeye ni boss ya askari, instead iko opposite. Thengio mũno makĩria Mark nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku na arĩa othe makorwo magĩtwarĩria kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ witũ kana nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria na aingĩ anyu mũrakĩerekeria moko manyu kana kĩara kĩanyu kũrĩ maabitha borithi arĩa makĩagararĩte watho. Tũngĩkiuga ũguo Kimani wa Ngũnjiri. Haya, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a ngĩcokie mwaro kũrĩ we Kimani wa Ngũnjiri nĩguo korwo gĩtiriha hamwe na ageni aitũ thĩinĩ wa studio. Thengio mũno Gathoni wa Ng'ang'a na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũheanĩte maoni maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti tuma nayo ĩgemainie na kũrũĩrĩra ihoto cia Mũkenya. Studio tuma na JM Waiganjo nĩ kamishina wa tene wa IPOA, tuma na Margaret Maina nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ na tuma na Stephen Bogua nĩ wakiri kuma kũrĩa LSK nĩo magũtũteithagia gũtaũkwo nĩ ndeto ĩno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Njokie ngatho kũrĩ arĩa othe magĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na ona arĩa manyitanĩra gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Raria thayũ, Ngai wa muoyo kwende na nĩ tũkũgĩa na kanya kangĩ ga kwarĩrĩria maũndũ maya. Ũraria wega.
TV.